Gwenda kuga nituthiete wega nitwaire thirikari kwena mathina maingi muno ma kiuchumi twakorire gutari kindu makombe matari kindu na no tugeretie na he maundu maigana na twikite ndingienda kwirahira umuthi ati thiini wa mwaka umwe tukiingira Njenga twakorire fertilizer ikendio ciringi 7,000 gutire murimi wahota kwigurira fertilizer na nikyo giatumire mutu ogie goro tondu murimi agura fertilizer 7,000 no nginyendie mbembe ciake goro na baigire andu aingi mahathire matari fertilizer koguo kimera gikinyiha turagwithirie fertilizer kuma ciringi 7,000 nginya 3,500 na riu ni turagwithirie ni 2,500 wenda kwira arimi othe moe mweke ucio moe fertilizer ya 2,500 na mekire fertilizer nyingi nigetha magie na magetha mega na cost ya production yuke thi.